Icera-inĩ ritũ mwena ũyũ turakora nĩ mũthĩ wa thoko taũni-inĩ ya Olmoran, ĩrĩa kwa ihinda iraihu ĩkoretwo ĩhingĩtwo kumana na ciĩko cia tharĩko. Onjoria gũkũ hamwe na agũri nĩ kuma ndũrĩrĩ iria itangĩonanire maitho kwa maitho hĩndĩ ya ngahĩha ici, no rĩu makoneka gũikarania hamwe. Andũ marũaga, mararaga kanitha-inĩ wa Catholic na kanitha-inĩ wa Deliverance, na andũ nĩ mathamĩte magoka itũra rĩrĩ rĩa taũni. No kũringana na thaa ici kwĩna thayũ tondũ andũ nĩ macoketie hamwe na magakorwo makĩendanĩria, ona kũgũranĩra nĩ maragũranĩra, ona kabira iria makarehe mbũri. Anya gũthiĩ kuma taũni ya Thubiri nĩ mwendia wa waru thoko-inĩ ĩno, kũrĩa augĩte ngahĩha ici nĩ ciacokirie mwena ũyũ na thutha, kuona mĩmera nĩ yarĩithirio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũkĩa mũkĩrũku. Niĩ ndĩ wa Thubiri na hĩndĩ ĩyo kwarĩ haro tũtiahotaga gũka thoko, no rĩu nĩ tũrahota gũka thoko, no rĩu andũ a gũkũ Thumarani matirĩ na mbia tondũ nĩ mairwo indo ciao, irio nĩ marĩkithĩirio ciothe, ũguo na kũgũra irio matirahota kũgũra irio, no tũroka makagũra kĩndũ kĩnini kĩnini. Ũguo rĩrĩa tuonaga mbia hĩndĩ ĩyo gũtarĩ haro rĩ, tiguo tũrona thaa ici. Ona kũhana o ũguo, onjoria aya nĩ makenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ, na kũria maabitha aya matikaume gũkũ kuona tũrorete hĩndĩ ya ithurano. Ihinda rĩrĩ tũraingĩra gĩthurano, tondũ kũrĩ andũ angĩ mateka advantage nĩ ũndũ wa gĩthurano, athiĩ na mbere gũtũigĩra ũgitĩri na tũramũcokeria ngatho tondũ tũikarĩte na thayũ. Ihinda rĩrĩ andũ a Olmoran mena ng'aragu tondũ mbembe ndĩrĩ yakinya ciringi 200 mũcuku ũmwe, na nĩ kinyĩtie. Rĩu kũrĩ andũ angĩ mĩciĩ ingĩ marararĩra, ciana ingĩ nginya tarĩu twerekeire kũingĩra second term. Mwena wa Savĩ kũrĩa mũingĩ worĩire matuka-inĩ na gũtiga mĩgũnda yao ĩkĩrĩithio nĩ njangiri ici, maugĩte nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene na makahoya thirikari kũmaririkana na kũmahe irio. Ũguo no twende tũrorwo nĩ thirikari, mwana wa Laikipia aikare ta mwana wa Central, atĩ arakoma na thayũ, agokĩra na thayũ, agathiĩ cukuru na thayũ, na nda yake nĩ hũnu. No twende thirikari tondũ nĩ inyuĩ mwatũmire irio citũ cirĩo mũgĩtwĩraga atĩ nĩ mũgũcigitĩra. Ũmũthĩ ũyũ andũ marakua nĩ ng'aragu, ũmũthĩ ũyũ andũ matirona nginya gĩa kũrĩa, ciana rĩu tũremetwo nginya gũcitwara cukuru tondũ mwana arokĩra kĩroko ndarĩ ararĩa kĩndũ, akerwo athiĩ athome. No twende kũmenya mwana ũcio gũthoma athome atĩa. Nĩ ũndũ wa kũrahĩrwo rĩrĩa thayũ woete kamweke mwena ũyũ wa Olmoran, ĩrĩa o hĩndĩ yagwetwo andũ mamĩkuruhanagia na ngũĩ. Mĩeri 4 mĩhĩtũku thoko ĩno ya Olmoran ndĩakoragwo na wonjoria kũrũmĩrĩra haro iria ciakoretwo gũkũ, no kahinda-inĩ gaka onjoria makauga atĩ rĩu nĩ kwagĩrĩte na kũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ thoko-inĩ ya Olmoran, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.